Tũgĩtĩkĩra Mwathani gũtũoya thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ nĩgetha ũtũtungatĩre. Ningĩ Mwathani reke Roho waku Mũtheru nĩgetha akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. O gwata gũkorwo gwaku ho gũkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno. Nĩgetha we Mwathani tũkuone, nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria Ngai tuga tũkiuga atĩ ithuĩ nĩtwonanĩte nawe. Nĩ ũndũ wake Jesũ Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake tũkirĩrĩrie kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩire ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrĩirie gũtũmwo nĩ thayũ wake. Tũrĩ Ngai a ũtonga wa Ithe witũ. Tũrĩ Ngai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtangĩtembũranga o ũguo no mũtembũrage ũguo cianyu ciki mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa thana, ndahiũhaga kũrakara no nĩ ihũirwo nĩ ũtugi. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtegũtembũrage o ũguo cianyu ciki mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha, ndahiũhaga kũrakara no nĩ ihũirwo nĩ ũtugi na nĩerucũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Tũkiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na ningĩ nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩũinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩtũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩire mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtwarĩre mehia maitũ, tũiyũrie thayũ wa gũkerekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atũheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wa gũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ othe arĩa matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtwa arĩa mainaga ũhoro wĩgiĩ ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. No tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Jeremia 2
kurutia muhari wemwe nginya 11. Jeremia 2 kurutia muhari wemwe nginya 11. Ane kuthoma. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkanĩrĩre na mũgambo mũnene ũkĩiguagwo nĩ andũ a Jerusalemu uge atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ha ũhoro waku nĩndĩririkanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi, ona tũkĩũmanĩrĩria ngoro nawe hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie, na ũrĩa wanũmĩrĩire twĩ kũu werũ-inĩ o kũu bũrũri-inĩ ũrĩa ũtahandagwo irio. Matukũ-inĩ macio-rĩ, Israeli aikaraga eamũrĩire Jehova tarĩ we wa maciaro ma mbere ma indo iria agethire. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũmũrĩa-rĩ, nĩatũkĩrĩrwo kũherithio ũũru ũngĩmũkora ũguo, nĩguo Jehova ekuga. Rĩu ta gĩthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, inyuĩ mĩhĩrĩga yothe ya nyũmba ya Isiraeli. Jehova ekuga, Jehova ekũmũũria ũũ, nĩ maũndũ marĩkũ ma ũcuke ndanorio namo nĩ maithe manyu, atĩ nĩkĩo mandirikire makĩndaihĩrĩria na makĩrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ, magĩgĩtuĩka andũ matarĩ kĩene, o matoragia ũũ, kaĩ Jehova ũrĩa wagĩtũrire bũrũri wa Misiri akĩrĩ ha? O we ũrĩa watũtongoririe werũ-inĩ na agĩtũgeria rũng'ũrũ-inĩ kũndũ kwĩ iharũrũka, o bũrũri-inĩ gũtagaga mbura, ona wĩ nduma ya gĩkuũ, o bũrũri ũrĩa ũtarĩ maũndũ ũtũkaiganania kana ũgatarwo nĩ andũ. Niĩ nĩ niĩ ndamũrehire bũrũri-inĩ ũyũ wa bũthi nĩguo mũrĩage maciaro maguo, ona mwĩgunage na indo iria njega ciaguo. Na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mwatonyire-rĩ, nĩgũthũkia mwathũkirie bũrũri ũyũ wakwa, nakuo gũkũ ũgai-inĩ wakwa-rĩ, mũgĩtũma kũiyũrwo nĩ thaahu. Athĩnjĩri Ngai matigana kũũria ũũ, Jehova arĩ ha? Ona kana andũ arĩa marũmagia watho makĩmenya, ona arĩithia a andũ akwa makĩagarara watho wakwa, na anabii makĩratha mohoro makĩgwetaga Baali na makĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ kĩguni. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ngũtũũra ndĩmũrũithagia, ona ngarũithia ciana iria cia ciana cianyu. Atĩrĩrĩ, tathiĩ bũrũri-inĩ wa Kitimu wĩonere ũhoro waguo, na mũcoke mũtũmanage bũrũri-inĩ wa Kedari mũhũnge ndeto, mũrore kana kũrĩ kuoneka ũndũ ta ũcio. Hena rũrĩrĩ rũrĩa rwatirika ngai ciaruo, itarĩ kĩene, no rĩrĩ andũ akwa nĩ matirĩkĩte riri wao, makarũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ matarĩ kĩguni. Ithomo rĩa kerĩ, Jeremia 2 ithomo rĩa kerĩ, Agalatia 5 1-15. Agalatia 5:1-15. Nĩ ngũthoma. Mũndũ wa nja ũrĩa ũrĩ ngombo, tũrĩ ciana cia ũtarĩ ngombo, nĩ kũhora Kristo atũhoire nĩguo tũikarage tũtarĩ ngombo. Nĩ ũndũ wa ũguo, ta mwĩhandei wega na tigai gũgacoka kwohwo rĩngĩ, ta arĩ icoki rĩa ũkombo mwohereirwo ngingo. Rĩu-rĩ, niĩ Paũlũ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ mũngĩtĩkĩra kũrũithio-rĩ, Kristo ndarĩ ũndũ angĩmũguna naguo ona atĩa. Na rĩrĩ, ngũmenyithia o rĩngĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũrũithio, atĩ nĩ thirĩ arĩ naguo wa kũhingia watho wothe. Inyuĩ mwendaga gũtuo athingu, na ũndũ wa watho-rĩ, nĩ mũtigithanĩtio na Kristo, na kũgũa nĩ mũgwĩte mũgatigana na wega wa Ngai. Amu ithuĩ-rĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa twĩ na roho, tũtanyaga o twĩtĩkĩtie kũheo ũthingu ũrĩa ũtũtũire twĩrigĩrĩirie. Nĩ ũndũ-rĩ, thĩinĩ wa Kristo Jesũ ũhoro wa kũrua ndũrĩ kĩguni, ona kana wa kwaga kũrua. Ũndũ ũrĩa wĩ kĩguni-rĩ, no wĩtĩkio ũrĩa ũrutaga wĩra waguo na njĩra ya wendani. Nĩ mũrathiaga na mĩthiĩre mĩega, kaĩ mũgĩcokete kũgirio gwathĩka nĩ ũhoro wa manũ. Kũhatĩrĩrio kũmũhatagĩrĩrio nakuo-rĩ, gũtiumĩte kũrĩa ũrĩa wamwĩtire.
ndawa ya kuibia mugateri itari nyingi nitumaga kimera giothe kiimbe no riri ha uhoro wa nyungu hoka mundu thiini wa mwathani ati mutigagi garuruka ngoro mugie na meciria mangi nake mundu uria umunyariraga na ona angikorwo ni uriku ndakehukira ituiro-ini ria ugatwirwo indi niiri ario ithe witu ingikorwo nduire hunjagia uhoro wa kurua ri gituire nyariragwo ki kungikorwo ni uguo ri undu uria uhingathanagia niguo uhoro wa mutharaba ni muthengu ithe itu na riu nicio ciugo cia mwathani. Rekei turugie uguo tunyitanire na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itu tubure mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyĩrĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gakuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuuma kũrĩ arĩa akuũ akĩhaica igũrũ rĩrĩa rĩkĩrĩ guoko-inĩ kwa Ngai ithe mwene hinya wothe akoima kũu agĩũka ciithia thĩ maũndũ arĩa makuĩte na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtanathira. Amen. Andũ maturie nduka na maikare thĩ na moige kana maine hoyai na nĩ mũkũheo mathai na nĩ mũkuona ingarigai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu aturutire rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthĩ cia ũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe na ũmũheage wega waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku matungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao matungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma kana gĩkuũ tũgitagĩre neno ciarĩ na mũthigi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ mahiũ Ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya gũũka. Ngai ithe witũ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata yaku Johana ũrĩa wokire mbere athondeke njĩra arĩa makwĩhokete wĩra-inĩ ũrĩa etĩirwo akĩanĩrĩra gũũka kwa Mwathani na ũndũ wa magĩkena hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ũtheri wake tondũ arĩa mũira wa ũtheri mũnene wa mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa ũtheri wa thĩ twahoya ona ithuĩ tũhotithio nĩ mũrũguo Jesu tũtuĩke ũtheri wa thĩ nduma nĩguo tũtongorie andũ kũmenya Jesu Mwathani witũ ũrĩa ũtheri wa thĩ. Gũthiĩ na mbere na kũhoya tũhoe Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩ ũgĩtũma tuone muoyo ũtagathira na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai we mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe twahoya o ta ũguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku
tukimathaga uthamaki waku mbere ya maundu maria mangi mothe, tukionaga riri waku thiini wa mundu o wothe. Tongorie na utume maguru maitu magerage haria mamuruguo Jesu magereire, na tutongoragie na njira ya muoyo utagathira. Amen. Ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tuthie na mbere na kuhoya, tuhoere bururi witu. Ngai mwene hinya wothe, uthamakagira nduriri ciothe na ugaciathaga kuringana na uria wonaga kwagiriire. Twakuhoya utongorie president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta, na aria othe mateithanagia nake hamwe na munini wake, aria othe mahetwo wira mateithanagie gutongoria bururi uyu, nigetha hinya uria umahete mahuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayo wa thi yothe, na guturia gitio, ugaciru na utheremu wa bururi witu, niguo kanitha waku wagirire, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai tuhoe ni undu wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, wewe iki kihumo kia uhoti, tiriria bishofu witu ambiriri na mubishofu munene Jackson Ole Sapit, bishofu wa diocese ya Thika Reverend Dr. Julius, tukatiria itu tukirikana vika witu na muteithia wake Isaac, turia kanitha na othe matongoragia departmenti ngurani, na andu othe wa kanitha waku, hoya mahe hinya wa roho waku mutheru nigetha maikarage wega, ningĩ nigetha magukenagie maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tuhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Amen. Rekei tuhoe ihoya rĩa mutheru Kristo uria wari mundu mutheru. Ngai mwene hinya wothe, niwe utumite nĩ ũndũ wa ũtega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩũranĩre atĩ ndĩrĩa ndũrĩkana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, ithuĩ ndungata ciaku, maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Tumenye ũhoro waku wa ma, matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo ũtagathira, matukũ marĩa ma tene na tene. Mwathani agocwo. Nĩngwĩta praise and worship team tũgoce mwathani hamwe. Mwathani agocwo. Ngũmwĩhoya tũrũgame na igũrũ nigetha tũgĩe na hĩndĩ ya kũgoca mwathani ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria ndarĩ gatiganagĩria ndungata ciake na ciana ciake, na nĩegũtũteithia Jehova mwathani kuma o kĩambĩrĩria. Tũrehe Come on,
Watch
yake tutingĩrĩ haha. Nĩoreka guoko gwaku ũguo ũkaigua nĩ kũrathiĩ. Nĩoreka kũgũrũ gwaku ũguo ũkaigua nĩ kũrathiĩ. Cokeria Ngai ngatho. Nĩtũkuanagia maingĩ tũkariganĩrwo kũmwĩra nĩ wega. Arenda kũigua nĩ wega itũ ũmũthĩ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage atĩ nĩngenagio mũno nĩwe. Nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha nyingĩ mũno, atĩ tiga nĩ tha ciake tũtingĩrĩ haha. Tũrekererie mbere ya Ngai tũmũcokerie ngatho. Being the first Sunday of December, tũtioĩ nĩ gũkagĩa corona Januari, tũmũcokeria ngatho. No na rĩu no arenda tũmũcokerie ngatho nĩ marĩa twekĩire ma magegania. Nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai wagĩrĩire. Jesus witũ nĩtũmũthathaiye.
tũkwambararia wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũigua tha na mĩaraho ya ũmũthĩ twanyiha magũrũ-inĩ maku Ngai tũgũcokeria ngatho na tũkiuga nĩ wagĩrĩire thengio nĩ ũndũ wa maũndũ ma magegania twĩkĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai tiga nĩwe tiga nĩ tha ciaku tũtingĩrĩ haha tiga nĩwe na wendo waku tũtingĩrĩ haha tiga nĩwe na ũtugi waku tũtingĩrĩ haha ti kwĩrutanĩria gwitũ wa mũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa tũkũnyihĩtie twahoya ũtũrekere wa mũthingu rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai twaigua tũrĩtwo nĩ hinya twahoya ũtũrekere tondũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe thayũ witũ tũneana na kũrĩ we Jehova Ngai o ũmwe witũ tũkĩneana ngoro citũ tũkĩneana bamĩrĩ citũ tũkĩneana kanitha waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ ma magegania twĩkĩire nĩ thengio Ngai tondũ kuma twanjĩrĩirie Januari we nĩwe ũtũkuĩte nginya ihinda rĩrĩ nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthathaia na tũkwambararie twahoya Ngai ũtuĩke wa kuoya igongona rĩrĩ tũgĩgũthathaia twahoya ũtuĩke wa gũtuonekanĩra thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe twahoya Ngai na twacokia ngatho tondũ nĩ ũtũrutĩte kũu kũraihu na this far you are Ebenezer Ngai twanyiha na kũrĩ we tũgĩgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũgũtũkua harĩa tũtigarĩtie thĩinĩ wa mwaka wa ũmũthĩ Jehova mwaka ũyũ wa 2020 twahoya kũrĩkia na kũrĩkia nawe mwaka ũyũ wa 2020 tũtikũũtharia tondũ nĩwe watũheire no nĩ tũkũraha irathimo iria tũhete o ũmwe witũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa mawĩra maitũ thĩinĩ wa biacara citũ you are not yet done with us Jehova na nĩkĩo tũrakwambararia na tũkauga nĩ wega oya ngumo na ũgoci Jehova thank you for this church nĩ thengio nĩ ũndũ wa atungatĩri aitũ thĩinĩ wa nginya bamĩrĩ ciao twamaneana na kũrĩ we maitĩrĩrie irime rĩa kĩrathimo wa mũthingu ũmambararie na ũmonekanĩre leaders a kanitha ũyũ na bamĩrĩ ciao ũtungata ũrĩa marutaga Jehova ũtuĩke tu wa kũmarathima ũtuĩke wa kũmahingũrĩra njĩra the PCC of this church Jehovah King of Glory ona ashirika othe a kanitha ũyũ Ngai o ũmwe witũ nĩ tũrakwambararia na tũkauga nĩ wega nĩ kĩrathimo gĩaku nĩ thengio tondũ nĩ ũgũtũririkana hamwe na bamĩrĩ citũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũririkana na ũtũrathime na tũgane ũhoro wa irathimo ciaku tũgane mawĩko maku marĩa me manene nĩ thengio tondũ nĩ ũtũrĩire mbara nene na nditũ nĩ thengio Ngai tondũ nĩ twambatĩte irĩma na tũgaikũrũka mĩkuru na Ngai ũtigarĩte ũrĩa Ngai we worship you God ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku tweneana na kũrĩ we ũtũhingũre matũ ma ngoro ũtũhingũre maitho nĩgetha tũkuone na tũkũigue tweneana na twauga nĩ wagĩrĩire nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku nĩ thengio nĩ ũndũ wa wendo waku let your will be done twacokia ngatho na twauga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twauga nĩ wega tũmahũrĩre rũhĩ rĩngĩ nĩngwĩta vice chairman atũhe notice na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũno thĩinĩ wa service ĩno handũ-inĩ ha vika na handũ-inĩ ha athuri a kanitha ona handũ-inĩ ha pastoral team mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũno mũno mwĩ harĩa hamwagĩrĩire na Ngai witũ nĩ egũtũrathima twĩ hamwe ona twaima gĩikaro gĩkĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũmũgoca na no tũkwenda kũnyita ũgeni
ona arata itu aria matuthikagiriria thiini wa social media online aria me micii na aria me na nja wa bururi maigue ni manyitetwo ugeni. Sunday tutiahotire ku transmit online mitambo yari na thina no kiumia giki turi online munyitwo muigue muri anyite ugeni muno aria mwirораgira ma program ino na mugatwarana na ithui. No twende kunyita ugeni mundu ungikorwo ukite gutucerera umuthi guthoma na ithui umuthi na ni mugeni no twende aigue nake ari welcome aigue ari thiini wa haria hamwagiriire agikorwo hihi he mundu ukite na ni mugeni no twende kumuria arugame nigetha tu recognize guka gwake tutambure ati ni okire na nigetha atugeithie. Kuri mundu hihi mugeni ukire guthoma na ithui umuthi utari wathoma ringi guku ngwiciria ithuothe turi regular members rekei tuigue twi appreciated nyumba-ini ya Ngai na Ngai witu ni eguturathima o hamwe ithuothe. O ringi mwamukire ngatho cia vika na kiama gia kanitha ni tondu wa guthii na mbere na kunyitirira ministry ino na njira ya kuheana iheo cianyu mukiruta mihothi ya kwiyendera ona gicunji gia 10. Ngai witu athii na mbere na kumurathima ona aria matuikagiria kindu thiini wa paybill no tukwenda kuma appreciate mari o haria mari. Ngai amarathime na amwaramirie mihaka inyuothe. Ota mutugo ni tugaga kiumia giothe thiini wa caci ino ni kiumia gia gucokia ngatho na no kiumia gia kuriha gicunji gia 10 na angikorwo ni ukubangite kuriha gicunji gia 10 no ukuheo kamweke tukiina rwimbo rwa kurugamia muhunjia witu o muthi na Ngai witu ni ekumurathima ni undu wa wihokeku wa ngoro cianyu. Ni vika ni aracokia ngatho hamwe na kiama kia PCC on behalf handu ha Reverend Isaac uria twi nake ni tondu voria mwamunyitiriire muthenya wa kiumia riria aheirwo ordainirwo riria atuirwo mugathithi muthenya wa Sunday. Inyuothe mwetikirire kuririkana family ino ya Reverend Isaac mwamukire ngatho ya kuma kwa vika na njuo na Reverend Isaac ona kiari ona ngatho agutuhe nyu mwamuhoeire na mugitikira kurugama nake amukirai ngatho nyingi. Mahoya ma matura maitu o toria tukoretwo tukiuga tuhinguriirwo ni vika tungienda guka kuhoyagira guku kanitha-ini gwika micemanio ya gatagati ka kiumia twina rutha na aria mangienda kuhuthira kanitha ni undu wa mahoya ma gatagati ka kiumia mena freedom no twike guo na ni undu ucio andu a Jordan makoretwo magicemania muthenya wa Tuesday inashara na no magacemania muthenya wa keri na mahoya ma section 9 ona ni makoretwo magicemania na no magacemania muthenya wa keri thaa imwe guku kanitha-ini. Irathi cia atumia aria marenda kuingirio thiini wa Mothers Union no ithiaga na mbere guku kanitha-ini muthenya wa kiumia. Kirathi kia moko no githiaga na mbere guku kanitha-ini muthenya wa kiumia na gikagwo thutha wa githomo gia githungu ni undu wa uria hihi uria ungikorwo utamenyete amenye irathi icio no irathi na mbere. Umuthi muthenya wa andu ethi thiini wa caci ino andu ethi nio mena usukani
wa gutwarithia na mbere service na nĩ marehoya twĩtĩkĩre kũmaikĩrĩria kũmateithĩrĩria na indo citũ ta ũrĩa tũgũtarĩrio kahinda karĩa kagĩrĩru gakinya na nĩgetha mone mbeca cia gũtwarithia program ciao cia mwaka tũrorete na mbere. Koguo kahinda kau gakinya nĩ tũkwĩrwo na ũrĩa Ngai angĩgũteithia wĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra. Mũthenya wa kiumia mweri 13 nĩkĩo kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩguo tũgakorwo tũgĩcokia ngatho cia family tũtare irathimo cia mwaka mũgima kuma rĩrĩa Ngai atũringirie mwaka na tũkagerera maũndũ maingĩ maritũ na Ngai agatũtua matigari nginyagia ndagĩka ĩno tũkĩmenyaga mogwati marĩa makoretwo kuo. Koguo nĩ tũkaheo mweke mũthenya wa Sunday nĩgetha tũke na ngatho citũ twĩre Mwathani nĩ wega, na nĩ wega kuga atĩ nĩ wega tũgĩũka gũcokia ngatho tũgoka na ngoro itherete na ngenu tondũ Mwathani endaga mũno makĩria gũcũthĩrĩria ngoro iria ikenete ikĩmũcokeria ngatho. Na mũndũ ũngĩenda kũinũka na bahasha yake, wĩna bahasha nyingĩ no kuoya harĩa desk-inĩ ũkiuma nĩgetha ũthiĩ wĩharĩrĩrie wega mũthenya wa Sunday ũgoka wĩharĩrĩirie wega na Ngai witũ nĩagatũrathima nĩ ũndũ wa ũguo tũgeka mũthenya wa kiumia. Gwĩciria nguona maũndũ marĩa tuma namo nĩ mau na Mwathani witũ athiĩ na mbere na kũmũrathima tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kiugo gĩake gĩtheru. Thank you. Tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo rwa kũrũgamia mũhunjia hamwe na gĩcunjĩ gĩa 10 rwĩmbo namba 66. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya. Tũcokerie ngatho Mwathani nĩ tondũ wiki nowe mũnene no tũtũteithagia Mwathani gwĩka maũndũ maingĩ marĩa matũkoniĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Cũthĩrĩria wone ndungata ciaku citurĩtie maru kĩgongona-inĩ gĩaku makũreheria iheo ciao Mwathani makĩrĩha gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 magĩcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũmekĩte. Mwathani twahoya wamũkĩre ngatho ciao ona iheo ciao Mwathani ũciamũkĩre igĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani itungate Mwathani ciĩtĩkĩrĩtwo nĩwe. Thiĩ na mbere na kũmarathima, thiĩ na mbere na kũmarũgamia Baba mwega, meke wega maũndũ-inĩ mao mothe, meonagĩre wega na thayũ waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao yothe marĩ oika Mwathani na bamĩrĩ ciao mawĩra-inĩ mao na ngwatanĩro-inĩ ciao ciothe Mwathani, reke monage riri waku Mwathani ũmathiũrũrũkĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Amen. Amen.
Aria na ithuĩ Mwathani mwene hinya wothe tondũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũhũthĩra niĩ ndungata yaku nĩgetha Jehova njuge o ũrĩa ũbangĩte tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ niĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa kumucokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mwatũnyitĩrĩire mũthenya wa Sunday rĩrĩa twatuagwo agathithi. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Nĩngwenda kũria Mary Isaac harĩa atũgeithie nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩngwenda twarie kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani atũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩnjũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ awa. Praise the Lord. Nĩngũhũthĩra mathomo merĩ rĩrĩa tũthomeirwo rĩa mbere, no mũno mũno nĩngwaria muoroto wa andũ ethĩ tondũ na gĩthũngũ ĩroiga who cut in on you. Hihi Gĩkũyũ nĩkĩregete kuga wega Biblia ya Gĩkũyũ, no Mwathani nĩegũtũteithia tũgĩciria muoroto who cut in on you. Hĩndĩ ndĩrathoma mathomo maya merĩ, kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ, maũndũ macio merĩ mararia ũhoro wĩgiĩ igongona rĩarutagwo nĩgetha mũndũ etĩkĩrĩke atuĩke nĩ wa nyũmba ya Ngai kana atuĩke ũcio nĩ mwendi Ngai. Na thĩinĩ wa mbarĩ ya Isiraeli kana ya Ayahudi metĩkĩtie atĩ warua nĩguo watuĩka ũmwe wa ũthamaki. Na koguo ũngĩatonyire kuo ũtagimarĩte kana ũtaruithĩtio, no mwaka ũngĩaruithirio nĩgetha ũtaranĩrio na mbarĩ ya Isiraeli. Na ũndũ ũcio nĩmekĩrĩire mũno tondũ nĩwatũmaga moneke nĩma aya marĩ na ngũrani na andũ arĩa angĩ matũraga hĩndĩ ĩyo. Na nĩtũkuona ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa Joshua aringirie ciana bũrũri wa kĩĩranĩro, na arĩa othe magimarĩte kana arĩa othe maruĩte makuĩrĩire werũ-inĩ o tiga Joshua woika. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire bũrũri wa kĩĩranĩro, Ngai amerie no mũhaka mambe marue nĩgetha matuĩke ciana cia igongona kana ciana cia Ngai. Tondũ kũrua kwa hĩndĩ ĩyo nĩ gwekĩra kĩĩranĩro mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Isiraeli kana wa Ngai. Na koguo ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere, nake Paulo akĩandĩkĩra Agalatia, nĩ tondũ na andũ a Ayahudi matetĩkĩtie Agalatia no maturanĩrwo nao-rĩ, na koguo nĩmendaga kwĩra Agalatia no mwaka mũgimare, no mwaka mũruithio nĩgetha mũtuĩke a nyũmba ya thiritũ itũ. Na Agalatia nĩmetĩkĩrire maũndũ macio nao makĩgimario na makĩambĩrĩria na roho. Na nĩkĩo handũ haingĩ mũndũ gwĩtwo Paulo ũrĩa Agalatia atĩrĩrĩ, inyuĩ Agalatia aya akĩĩgu kaĩ mũrogetwo nũ? Ũngĩthoma Agalatia mũrango wa 3 nĩũkuona ũhoro ũcio. Tondũ Agalatia mambĩrĩria na roho nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa mahunjĩirio, na magĩtĩkĩra kiugo kĩu mahunjĩirio na magĩka kũringana na kiugo kĩu, no mathiathiaga na mbere makĩambia kũregeria ũhoro ũrĩa mamenyete.
nikio Paulo haha mrango wa gatano akamera atiriri, who cut in on you, kari waki mugimaririe tondu ni mwagitinirio maundu maria matari mega ri mugitigana na mori hihi niki gitumite mucokerere maundu macio. Thiini wa Kianglikana nitukoragwo na unduire, na unduire waitu ni ati mukristiano muanglikana no muhaka ubatithio, na hindi ya mundu abatithio mehia ni gutinio matinagio mathengio kuri we, mundu ucio agatuika kiumbe kieru. Thiini wa kanitha itu wa Anglican ni kuiganagirwo moko ni mubishofu, nigetha waigirwo moko ni mubishofu utuike mumemba mukinyaneru thiini wa kanitha wa Anglican, no uthurane na no uthurwo ugikorwo kinyitie miaka. Na kuwa ha Paulo ri ni arariria andu ya Galatia tondu ni meritwo uhoro uria magirwo ni gwika na magekirira undu ucio, no ni mambitie gucokerera maundu maria mao mari ma kinduire matangiagocithirie Ngai. Na akimera atiri, inyuĩ Agalatia aya kari kigi gwituma mutigane na maundu maria mega, no ngithoma raini ya 7 na gikwira atiriri, ni murateng'eraga ihenya riega no wamugiririe mugitia gucoka gwathikira uhoro uria wa ma. Na kuwa Paulo ni arona andu a Galatia ni mathiaga ihenya riega, ni mateng'eraga ihenya riega, ni marumagirira uhoro uria wa ma, no gwikinya handu makiaga guteng'era ihenya riria riega na makiaga kurumirira uhoro uria wa ma. Na nikio aramarikania kamera atiriri, no wamwirire mutige gucoka gwathikira uhoro uria wa ma. Hindi ndireciria uhoro uria wa ma ri ni ndirathomire maandiko maria Jesu oigire, niene nie uhoro, niene nie kuriuka, ni nie uhoro uria wa ma, na ni nie muoyo wa tene na tene. Koguo kumenya Jesu niguo uhoro uria wa ma. Mwathani arogocwo. Na koguo ta ithuĩ nĩ tũraririkanio nĩ maandĩko maya atĩrĩrĩ, no watwĩrire ithuĩ tũrĩ akristiano tũrege gũcoka gwathĩkĩra ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩwe Jesu Kristo. No watwĩrire tũcoke kũrega gũteng'era ihenya rĩrĩa twateng'era rĩ ũhonokio na rĩ kristiano ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ. No watũgiririe tũcoke gũteng'era ihenya rĩega. Hihi Mwathani arakorwo nĩ tũrateng'era mahenya mangĩ matarĩ mega, hihi Mwathani arete korwo tũtirathiĩ na mĩthire yagĩrĩire, ona nĩ tũregete kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma arĩ we Kristo. No Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũtũgirĩtie gũcoka gwathĩkĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani arotũteithia nĩgetha twathĩkĩre ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩwe Kristo Jesu. Mwathani arotũteithia nĩgetha tũmenye ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩwe Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani arotũteithia nĩgetha tũcoke magomano-inĩ ma njĩra twĩyũrie nĩho twatereire ikinya, nĩgetha tũcoke kũrũmĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma na tũteng'ere ihenya rĩrĩa rĩega rĩbatiĩ gũteng'erwo nĩ mũkristiano ũrĩa ũmenyete Ngai. Hihi nĩ tondũ wa ũritũ wa ũtũũro na mathĩna ma ũtũũro nĩ tũreganyũkĩte ta andũ aya megwĩtwo Agalatia. Twakĩrega kũrũmĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma na tũkarega gũthiĩ na mĩthiĩre kana gũthiĩ ihenya rĩrĩa rĩagĩrĩire. No endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mahinda-inĩ maya ma afternoon, Ngai atũteithie nĩgetha tũteng'ere ihenya rĩrĩa rĩega. Ngai atũteithie nĩgetha tũcoke gwathĩkĩra ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩwe Kristo. Nĩkĩ? Tondũ twathĩkĩra ũhoro ũrĩa wa ma na nĩwe Kristo kana Ngai-rĩ, mĩtũrĩre itũ nĩ kwagĩrĩra. Mũndũ wothe wathĩkagĩra ũhoro ũrĩa wa ma, mũtũrĩre wake nĩ wagĩraga. Ũndũ wa kerĩ, Ngai nĩ arũagĩrĩra mũndũ ũcio, ũmũrũmagĩrĩra we mwene matukũ make mothe. Na koguo ona twathiĩ na mbere tũgĩathĩkagĩra ũhoro ũrĩa wa ma-rĩ, Ngai witũ nĩ arĩtũrũagĩrĩra mbara ciothe.
Ngai witũ nĩarĩ twambararagia kuma riri-inĩ ũyũ gũthiĩ riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ tũmenyete ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩwe Kristo. Ngai nĩarĩ tũhonagia mĩrimũ ya mĩthemba yothe, tondũ nĩ tũmenyete ũhoro ũrĩa wa ma, na tondũ thĩinĩ wa ũhoro wa ma kwĩ ũhonanio, Kristo nĩarĩ tũhonagia mĩrimũ ya meciria, mĩrimũ ya mwĩrĩ, ona mĩrimũ ya ngoro, tondũ ũcio nĩwe tũrũmĩrĩire. Na arĩkorwo twetĩkĩra kũrũmĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩgetha twarũmĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma, mĩtũũrĩre itũ yagĩrĩre. No twaga kũrũmĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma-rĩ, tũrĩkĩinaga oro thĩna, mĩnyamaro, moritũ, maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, tondũ nĩ tũregete kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma. Na Jesũ no hĩndĩ angĩtũhĩtithia njĩra, tondũ we nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Na arĩkorwo endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, we desire twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩgetha thiĩ na mbere agĩtũrengaga maũndũ marĩa matagĩrĩire. Akora mũndũ nĩ ũiru akarenga, agakati ũhoro ũcio wa ũiru, agakati rũmena, akarenga rũmena, akarenga rũitho, akarenga njũkanĩrĩro, akarenga ngũĩ, na nĩgetha atũige kũringana na ũrĩa we mwene angĩenda, na nĩgetha mũthenya wa cira tũkagaya ũthamaki wa igũrũ. Mwathani atũrathime mũno, Mwathani ambere agĩtũrũagĩrĩra, Mwathani ambere agĩtũririkanagia nĩ wega kũrũmĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Na mĩtũũrĩre itũ nĩ kwagĩrĩra, na mĩtũũrĩre itũ nĩ gũthiĩ na mbere, na tũtirionaga thĩna, tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Paulo akĩririkania Agalatia aya mambĩtie na roho na makenda kũrĩkĩrĩria na mwĩrĩ, akaenda kũmacokia harĩa mambĩrĩire na roho. Na ithuĩ-rĩ, reke twambĩrĩrie tũthiĩ na mbere na roho hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio, tondũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kũrua, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ kũrua mwĩrĩ, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ kũbatithio nĩkuo kũrua gwa Mũkristo. Ithuĩ-rĩ nĩ twakĩbatithirio na tũkĩhonoka, tondũ mũndũ wothe mũbatithie ũcio nĩ mũhonoku. Tondũ mũndũ wothe atĩrĩ akĩbatithio nĩngũraga Saitani na mawĩra make mothe na nguthi cia thĩ ĩno na mĩago ĩtarĩ na bata wayo. Wakiuga maũndũ macio mothe-rĩ, ũgakĩbatithio nĩ mũgathithi kana ũkabatithio nĩ ũrĩa ũgũkũbatithia hĩndĩ ĩyo, ũkoherwo mehia maku. Mũndũ wothe wĩ haha na nĩ mũbatithie, ũcio nĩoheirwo mehia make. Na nĩkĩo maandĩko maratũũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũrango ũcio wa 7, nĩ mũrateng'eraga ihenya rĩega. Hĩndĩ ĩyo wabatithirio nĩ wathiaga ihenya rĩega. No ũgĩkũgirĩtie gũcoka gwathĩkĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩkĩ gĩatũmire tũgĩcoke na thutha tũgwe mehia-inĩ na twarĩ ahonoku hĩndĩ ĩyo twabatithirio? Mwathani arogĩtũteithia. Koguo akorwo wĩ mũbatithie, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩira wa kũhonokio nĩ Jesũ Kristo. Na angĩkorwo ndũkĩũrutaga, no ũkũgirĩtie ũrũmĩrĩre ũhoro ũrĩa wa ma. Na ũhoro wa ma nĩ kumbũra Kristo na kũmũmenya nĩgetha tũrare hamwe nawe. Mwathani arotũteithia na tũtungatĩre tũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rwĩmbo rwa mũhothi na ibuku namba 447 427. Tũrũgame na igũrũ tũkĩina rwĩmbo rwa kũrehe mĩhothi itũ, rũciinĩ tũhande mbeũ cia wendani. Rũciinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Tware manja tũgakena mũno twamũrehere. Tware manja
tware manja tugakena muno twamurere tuhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩheho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ tware manja tugakena mũno twamũrehere tware manja tugakena mũno twamũrehere handĩrai Jesũ na mũmũrirĩre ona muona thĩna na kĩeha kaingĩ twarĩkia kũgetha nĩ agatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ tware manja tugakena mũno twamũrehere tware manja tugakena mũno twamũrehere. Irio ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we na ici nĩ imwe cia irio tũhete ndungata ciaku Mwathani ciarehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha Mwathani igũtungate wĩra waku ciamũre Mwathani no ciĩtĩkĩre wĩtĩkĩre Mwathani kũmarathima tũrathima ithuothe nĩgetha Mwathani tuonage umithio wĩra-inĩ maitũ Mwathani ma o mũthenya no tungata-inĩ ũrĩa tũhete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho amen. Ihinda-inĩ rĩrĩ Resa vice chairman wa tũtwarithia hau mbere nĩgetha tũkĩheana nĩ tondũ wa andũ ethĩ. Tũrĩa tũkugĩte nĩ ũndũ wa yuthi aitũ mone kĩndũ kĩnini gĩa kũmambĩrĩria mwaka na noguo twĩkĩte ithomo iria ingĩ kuma Gĩthweri no tũheanĩte tũheana yuthi na tũheana Gĩthũngũ na rĩu Gĩkũyũ noguo tũgwĩka na ngũria nyina wa Njeri atũhe chorus tutigũkaine nĩ particular order o ũrĩa mũndũ ekũhutio tũgĩikagia kĩrĩa Ngai agũgũteithia nakĩo na ndikwanĩrĩra o kĩrĩa Mwathani agũgũteithia ũgaikia haha Mwathani akũmũrathima tũhe chorus. Ngatho ici ndacitũma Mwathani wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Emmanuel. Nĩamũkĩra mũkĩrĩcio ngatho ciakwa ũmanini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu yambara nginya tene ndizina ndihonene cianangara rĩmwe nyengetigĩra ngaigua guoyo ũrĩa wakĩire nĩngondorie kana nyitĩte guoko ngomĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa wakwa nĩnguonete wĩ mwega gĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Thank you. God bless you. Share ready. Asante sana. Thank you. Inyuothe mwatambũrũkia guoko Mwathani amũrathime na muongerere ingĩ nyingĩ.
Reke twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũrĩkie na mahoya. Tũrũgame nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ĩtĩkĩra Mwathani kwamũkĩra iheo ici ciĩhano nĩ ndungata ciaku nĩ tondũ wa wĩra wa yuthi thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ningĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmakinyĩria wega waku, na yuthi ĩno Mwathani twĩthereme nĩgetha twĩkenagĩre. Nĩ tondũ Mwathani tũkumagara tume gĩikaro-inĩ gĩgĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, nĩ moko-inĩ maku tweneana Jehova, nĩgetha ũikaranie hamwe na ithuĩ wiki ĩno Ngai, mawĩra-inĩ maitũ mothe, mĩng'endere-inĩ citũ ciothe Mwathani. Ngai itũ tweiga harĩ we, nĩgetha ũtuĩke wa gũtwĩka maũndũ mega, ũtuĩke wa gũtũrũĩrĩra mbara, ũtuĩke wa gũtũtongoria na gũtũgitĩra na thakame ya Gatũrũme, nĩgetha tũtũũre twĩkeneire Jehova na tũgũcokagĩria ngatho, nĩ tondũ we Mwathani nĩ ũtwendete. Harĩ ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmwendete Ngai onake mũrũwe Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ na ikara hamwe na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Rwĩmbo rwa kuuma. Tũkũrĩkĩra rwĩmbo rĩa kũndongoria Mwathani, na niĩ nĩ ngũkena mũno. Kũndongoria Mwathani, na niĩ nĩ ngũkena mũno. Harĩa hothe ndĩthiaga, nĩ Jesũ ndongoragia, nĩ andongoririe, nĩ andongorĩtie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩ ngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ, na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga, Mwathani ũndeithagie. Nĩ ũndongoririe, nĩ ũndongorĩtie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩ ngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Guoko gwaku kũnyitĩte, amwe nĩmekũrakara, kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga, ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩ ũndongoririe, nĩ ũndongorĩtie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩ ngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie.